Nindakugeithia ngeithi wi mwega muno makiria. Thengio muno makiria ni kunyitanira nanie muthenya ungi mwega Ngai atwikite wa kunyitithania nie nawe hamari tutagwo Magdalene ndi muhonoku na ni nyendete Kristo muno makiria. Hari andu ari ageni karibuni sana. Haha twifundithagia kiugo kia Ngai na tugathoma Biblia. Ngacokeria Ngai ngatho muno ni gukorwo ni ahete we kuma Januari ngina Dithemba. Na muthenya wa muthi tuguthoma ibuku ria Atumwo ni rugano rwega muno makiria. Ni rugano rwa Petro kuhonia mundu wari mwonju. Ni mwe rugano ruru rwa kionje kiria giakoragwo hekaru-ini kiria kiahonirio ni Peter, Petro and John, Petro na Johana. Rugano ruru ni murui tuguthoma rugano ruru tondu ni ndirenda kuhe mundu mwihoko, tondu ni ndirenda kwariria mundu ngwiri atiriri kionje giki giokirire ta uria ukiraga no uria ukagira rucini uguo niguo kionje giki giokirire gitekuruta wira ono, yani oria ri kionje uguo niguo kionje giki giokirire no gugituka hwaini karugano gake kari gacenjia. Karugano gake kari ki kari gacenjia thiini wa thabari ino ya witikio ri, thiini wa thabari ino ya yani thabari ugithoma kiugo kia Ngai ri ni uranidi gukorwo na witikio munene muno makiria. Tuguthoma Biblia tu mithome tu na nikio ndiramithoma nigetha ungikorwo nduthomete rugano na ungikorwo ni uragerera undu muritu, ungikorwo ni urona riu ka yani mathina ni magutoririe muno makiria, murimu uyu ni ukugire muno makiria, andu ni magwitire thata, andu ni makunyararire ni kwaga wira, ni gukorwo yani ni ugereire mathina maingi muno ngina andu magagutua maritwa. Umuthi ndoka guguthomera kiugo giibuku ria Atumwo 3 umenye atiriri Ngai ni acenjagia rugano rwa mundu. Ngai ndarabatara mathaa 24, Ngai ndarabatara Mungu hahitaji ati ithaa rimwe kana Ngai agucerera just ona tita second tondu imagine mundu uyu anyitirwo guoko uguo akirwo thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazareth ukira. Iyo imetake dakika ngapi? Ona even a second ni athira. Mundu ucio akirugama na akirugama biu. Na kumania na hau mundu ucio akiambia gwitwara. Na kumania na hau andu aria mamuonire kionje nio mambiri kurania haija. Mundu uria tu uraturaga haria kihingo-ini. Koguo nawe ri thina ucio uragerera ndugakumakie. Ati andu ni magutuire maritwa. The same people marauga ati Kai ucio tigana nake. Ucio thina urie naguo. Ucio nanyonaga thimu yake ndioyaga. Ucio nani ateirwo ni muthuri wake na ciana. Ucio nani arwarire ona ndagitari ni maraugire ndangihona. Nake ngwire na ngumiririe muthenya wa umuthi. Nuona tunua twa andu acio othe mararia. Tunua twa andu acio mararia. Tu no tuo Ngai akahuthira tugi atiriri na ithe tingania. Uria maingatirwo na ithe tingania. Uria wari murwaru kansa na ithe tingania. Uria acio nio wao ni wao watakuwa wakipea watu wale hawakujui. Nio makarutaga wire ithenya riaku maugage ucio ni tumui ndamui ena gatuka kamwe ona gakoragwo na tuindo twiri tutatu guo ngina ukarigagwo handu akihinga haha ni kiarendia niwe uyu wina supermarket gikinene uguo. Ngai akahuthira the same people mariririe kwa niamba yako ndukeyaragiriria. Koguo ndirakuhoya ugie na witikio thiini wa ritwa ria Jesu na rekei tuhoye nigetha tuthome Atumwo 3. Rekei tuhoye nigetha Roho Mutheru atuike wa gututongoria tugithoma ibuku riri ria Atumwo 3. Ngai mumbi wa thĩ na iguru wi muthingu na mutheru na gutiri ungi wana tawe. Amukira ngumo no goci kuma tuno-ini twitu baba ni twakwambararia kiroko kiega tondu ni wagirire Mwathani. Ngai tutongorie ciugo iria tuguthoma thiini wa ibuku ria Atumwo 3 Mwathani cituike cia gutwikira hinya na cia gututeithia Mwathani. Reke tutuike a kugia na witikio muingi muno makiria na tukwihoke muno makiria thiini wa situation iria turi kana thiini wa maundu maria turagerera. Ni njui ati mucukani akoragwo wira mathaa 24 na gutiri hindi athia break. Ona we Ngai ona ukoragwo wira mathaa maingi gukira 24 Mwathani. Koguo ni tukwihokete muno makiria na tuteithia tutuikia guikara njira-ini ciaku na kurumia watho waku baba. Ririkana mundu urathikiriria kiugo giki angikorwo Mwathani akigerera undu ono umwe muritu Mwathani tuika tu wa kumucerera baba. Kuonania ati ona andu aya mari na witikio ati Ngai manyita kionje kiu moko baba ni gutuika wa gucera na ni gutuika wa kuhonia kionje kiu Mwathani. Inatugarimu
tugie na witikio nigetha muturire witu cenjie tuteithie baba tugie na witikio ucio na ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai ndakuhoya tuike kiambiriria gitu gwata kirikiro mwathani ndathiururukiria mundu urathikiriria kiugo giki na thakame ya Jesu Kristo na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru ona channel no baba tuika wa gutuma irehe andu a guguthikiriria mwathani na megukumenya baba na ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai na ni murugo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen amen amen. Petro kuhonia mundu wari mwoju. Muthenya umwe Petro na Johana ni mambatire magithie hekaru-ini ihinda ria mahoya ni kwari ihinda ria mahoya na kwari thaa 9 cia muthenya kanitha ucio hekaru hindi yo tene reke tuge tu ni ndaitahingagwo na ni tagwakoragwo na mahinda ma mahoya tondu kanitha ucio yani hekaru yo mathaa macio mathaa 9 ni gwathiaga andu magathie kuhoya kogwo Johana na Peter ni mathire ona kuhoya na no wega ithaa riu ria thaa 9 ni rigwetagwo muno Biblia-ini ona utuku ngeiguaga thaa 8 thaa 9 thaa 10 ukiraga tu gaturia andu no gethaithanirira ithaa riu rikorwo ri so quiet na ni ithaa riega na riri mundu waciaritwo ari mwoju ni akuagwo agatwarwo kihingo-ini kia hekaru kiria gietagwo githaka mundu waciaritwo ari mwoju tutwikaga ni mutumia kana ni muthuri no aciaritwo ari mwoju kogwo muturire-ini wake ndari eyona akikirwo ndu ona umwe na ni gukua akuagwo agatwarwo thiini wake wa hekaru hau gate-ini akaigwo ho o muthenya niguo ahoe mbeca kuri andu aria matonyaga hekaru nigetha ahoe mbeca tiwe betwaraga ni kurehwo arehagwo o muthenya na riria onire Petro na Johana mari hakuhi gutonya ri akimahoya mbeca no Petro na Johana makimukurira maitho hindi iyo Petro akimuria atiri ta turore ni undu ucio mundu ucio akimarora erigireire ati ni mekumuhe kindu ndirenda rugano ruru rutwike rwa gukuhingura maitho na njira ya riri utwike wa kuona kionje giki giaciaritwo gikionje kuma guciarwo na hau niho ahoyaga mbeca na una imagine mundu uyu arabatara mbeca icio na nyingi ona ringi tiwe ciateithagia ni andu tondu kwina andu maramukua you never know kana andu ona ni kurihwo marihagwo ndui kana ni andu ao ndui nia no ni aheagwo mbeca ringi kindu gia kuria tondu okaga akaigwo hau hekaru-ini no ni acemania na andu eri makuite witikio wa Ngai yani andu mena Ngai thiini wao ni acemania nao na kindu tukiamwira ona aya ni ngumahoya na atwika wa kumahoya andu cio mamukurira maitho but ni ageire no ndu wa kuona akandu aya ni andu ani mekundeithia tondu amarorire ena kirigiriro ni urwa ucaipatana na mtu mwenye atari na mwihoko wone mundu ucio ria kuroraga maitho-ini onaga dioi like onaga muturire wake uma gukinya muthia no ni watwika wa kumuteithia mundu ucio akuroraga na tha nyingi muno makiria ena kirigiriro ati nari tu ni ukuigua tha ndikani uri wacemani na mundu tocio no ndire imagine kionje giki ri ugo niguo kiama ta turore ugo niguo ena kirigiriro na hari andu ani mekundeithia aya Petro agicoka akimwira atiriri fedha na dhahabu ndiri nacio no kiria ndinakio nikio gukuhe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ukira witware haleluya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ukira witware ndoka kwariria mundu wi haha maundu maku ni marugamite maundu ni marugamaga makaga guthie maundu ni magaga gucenjia situation ni irugamaga ukona mwaka ni wathira nongi wambiririe mwaka ni warugamire biashara yaku na ni kugweragwa murimu ni ugutoririe ona ni uraga hope ni urona hai hata kama mimi naamini Mungu ona ungikorwo nie ndi mwana wa Ngai murimu uyu ni undoririe muno makiri na iki ni ndirate mwihoko no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutiri undu uremaga Ngai haleluya gutiri undu uri warema Ngai ikaraga uyu guo gutira makania kana ni ndagika yaku ya mwisho gutiri undu uri warema Ngai ndirageria ku imagine kionje giki giokirire rucini ru gutikiandikitwo but you can imagine mundu kionje mundu ucio gutiri undu no mwe ikagira kogwo hingo ciothe akoragwo akidepend na mundu na gutiri na andu ni makinyaga handu makanoga
Mundu ni anogaga, mundu ni mundu. Ni ubatie kuona mundu ni mundu. Na no gutiri mundu perfect. Mundu ni anogaga. Na ringi andu acio ni mamukuite kwa ihinda. Tona tutiwe na miaka igana. Ni mamukuite kwa ihinda makimutwara hekaru-ini. Na ringi ona nyumba ni ekagirwo maundu tondu gutikire ringi undu akikagira. No ringi no imagine mundu ringi ni okirire na ruo runene muno makiria. Akira Jehova Ngai ni nginya ri gutura ndi thata. Ni nginya ri Ngai gutura nie nyururagio ni thina wakwa. Ni nginya ri baba. Tutiwe mundu uyu okirire akiririra Ngai atia. Tutieretwo mundu uyu kani akaire Ngai rucini rukana gwathire atia. Tutiwe nginya ringi ni angikuite ngoro, ni nginya okorwo nginya ni akuite ngoro cia gukira athiaga hekaru-ini. Tutiwe. No mundu uyu ni ari na like hata kama uta give up no wega ukihe mwihoko tondu mundu uyu ringi ona ringi ni augite ona ngau ndi gucoka guthie no akiuga no riu ringi ndarega guthie ku like tuna assume tu maybe ringi ni akiugite ni nugire I'm tired ni nugire ni guthie na mbere I'm tired otoguo ngiuga ni nugire ni kuhoya Ngai andathime ni nugire ni kwira ni gweterera Ngai ni nugire ni wira uyu ni ndiwethire muno ni nugire ni kihiko giki ni nugire ni ciana ici you know you are tired but Ngai ni arakwiragia na mwihoko just kaundu tu like imebakia tu kidogo sana tondu gukira gwake onje giki guthie hekaru-ini muthenya ucio niguo gwacenjirie situation yake yothe. Guess what? Na angekata yagi akiregire auge ni nogire ni nogire ni ndikuhoya ringi ni ndiguthi na mbere na gwetha Ngai ni nogire ndirona ka Ngai ataroka naona ni kama Mungu asikiangi maombi yangu no kinyaga handu ukanoga tondu wi mundu ndirenda wikirira tu ni cia kionje giki we wi mwega ni urathie na maguru. Can you imagine kionje hatiru no mwoguo mundu ucio ikagira no ni no wikinya thaa 9 ugikinya thaa 9 uguo Ngai ni acereirie mundu ucio. Ngai arogucerera thiini wa wacha saa 9 yako ikufikie wacha reke thaa 9 ciaku ikinye thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arogucerera, Ngai arocenjia situation yaku, Ngai arogucenjeria muturire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hari undu ucio wetagirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ukira witware ambia maundu maku mothe mambia guthie reke magie maguru murimu ucio reke ume thiini wa mwiri waku no thie utembe na utoke kabisa na usiwa irudi. Okorwo ni biashara yaku irugamite ni yambie ihinguke. Ungikorwo ni kihiko kirarehe mathina Ngai arotuika wa gugicerera. Ngai arotuika wa gukirirukia na riri ungi mweru. Ungikorwo ni ciana itwikite kichwa ngumu matirereweka matirakuigua githomo ni marare like Ngai arotuika wa gucerera mucii waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Petro agicoka akira ukira witware akimunyita guoko akinyita kionje kiu guoko uguo gwake kwa urio akimurugamia na iguru no hindi iyo maguru na thungwa cia mundu ucio ikigia na hinya nake akirugama na iguru akiambiriria gwitwara agicoka agithie nao hekaru-ini etwarite na maguru akirugarugaga na akigocaga Ngai. Riria andu othe monire agitwara na maguru akigocaga Ngai makimenya ati ni mundu uria wa turaga aikarite kihingo-ini kia hekaru kiria gitagwo githaka akihoya mbeca na umakigega mamakite ni kuona uria kwahanikite hari mundu ucio. Amen. Ngai arogegia andu acio. Wacha Mungu awashangaze. Reke Ngai agegia andu acio meciragia ati hau ndukauma. Andu acio maririe makiuga mangi ni athira hatiri handu arathi uyu Ngai reke agegia andu acio mone ukirite na riri ungi. Wacha Mungu awashangaze. Walisema utapata mtoto, wacha Mungu awashangaze. Magasemania nawe wi kliniki ukuita ciana ona agakua mahatha. Acio nio magathie kuga nduririkanaga mutumia uria utahayagwo ciana temanirie nake na ciana igiri. Yes, acio nio makarutaga wira ithenya riaku. No cio niwe Ngai uria tuguturira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi arotuma mwathani andu aria othe walikikao ile kikao walikuwa wamekaa wakikuongererea ile kikao walikaa wakasema huyu hataenda mahali, huyu hata amefika mwisho, huyu hata atakufa, huyu hata jisaidia thiini wa ritwa ria Jesu. Tonua tu twaririe ciugo icio Ngai arohuthira the same tonua twarie ndumiriri
twari uhoro mwega thiini watu yani twarie ciugo ciena hinya yani maone mawiko ma Ngai andu acio no makauga Ngai ni agucereire acio no makauga Ngai ni arakurikanire ati uyu ni ng'ania makarutaga wira ithenya riaku na hau niho ngukinya video ya muthenya umuthi ndirahoya kiugo kiu gikumiririe ngigutongoria no tuike wakugia na mwihoko muno makiria kenda yaku ni irakinya just one step maundu maku mothe macenjie ngina muthenya ucio ngi bye bye.